Jehova Ngai. Ni wega ni gutuhe kanya kangi guka gukwira ni wagirire, ni wega ni gutuhe kanya kangi ya kugatha na kwambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi. Tutingihota Mwathani utangitunyita na guko gwaku Mwathani, tutingihota Mwathani utangitwarana na ithuĩ Jehova Ngai. Ni wega ni aria me barabara makihariria guka Mwathani turathimanĩrie hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega waku ni utuiganite, wihokeku waku ni utuiganite, Mũrũthi wa Juda. Gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Wa kũgocwo nowe wiki Mwathani, wa gũtũgĩrio nowe wiki Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nikienda ukaribishe uria wi hakuhe nawe, mwire karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Gũtirĩ no gũtikagĩa ũngĩ take. We mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, ene thayo waku we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, twashokia ngatho we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, we mwega, we mwega. We mwega Jesu, twoiga we mwega, we mwega. we mwega Jesu, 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 abudu Bwana daima, abudu Bwana. Abudu Bwana daima. Abudu Bwana moyo wangu. Abudu Bwana moyo wangu daima. Oh, inua Bwana, inua Bwana daima. Oh, inua Bwana, inua Bwana daima.
Bwana moyo wangu daima. Oh, heshimu Bwana, heshimu Bwana daima. Heshimu Bwana, Heshimu Bwana, heshimu Bwana daima. Heshimu Bwana moyo wangu. Heshimu Bwana moyo wangu daima. Oh, inua Bwana daima. Oh, inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. oh, ishia Bwana daima. Oh, ishia Bwana daima. Ishia Bwana moyo wangu. Ishia Bwana moyo wangu daima. Oh, tukuza Bwana daima. Oh, tukuza Bwana oh, moyo wangu daima. Tukuza Bwana oh, moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu. Heshimu Bwana moyo wangu. Ndukana noge muthenya no mwe gutura gocaga Mwathani. Habararia Ngai ngoro yakwa hĩndĩ ciothe. Togeria Ngai ngoro yakwa hĩndĩ ciothe. Goca Ngai ngoro yakwa hĩndĩ ciothe. Gotire na gotikagia no ngĩtiga we mũrũthi wa Juda. Gotire na gotikagia no ngĩtawe mũrũthi wa Juda. Twakogoca na twagotogeria mũrũthi wa Juda. Twakogoca na twakwambararia mũrũthi wa Juda. Gotire na no ngĩtawe Mwathani. Gotire na no ngĩtawe mũrũthi wa Juda. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wagĩrĩire gũtogerio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wagĩrĩire kũheo ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hakuna mwingine na aliye kama wewe Bwana. Mataifa yote yanakusanyika wakikuabudu Mfalme. Mataifa yote yanakusanyika kukuabudu Mfalme. Hakuna mwingine na aliye kama wewe Bwana. Hakuna mwingine na aliye kama wewe Jehova. Asubuhi ya leo ndekeke toke kohe Mwathani. Tiga tokona gere ngoro citũ Mwathani. Ndekeke toke kona gere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tiga tokona gere ngoro citũ Mwathani. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuinuliwa milele Mfalme. Unastahili kuheshimiwa Bwana. Gotire na gotikagio ngĩtawe Mwathani. Gotire na gotikagio ngĩtawe Jehova Ngai. Wastahili kuabudiwa Mfalme. Wastahili kuinuliwa milele. Wastahili kuheshimiwa Mfalme. Wenowe muheani wa thayũ Mwathani. Wendewe ũhonanagia Jehova Ngai. Wendewe ũtũgagĩria mũrũthi wa Juda. Wendewe mũrangĩri mũrũthi wa Juda. Wendewe ũtũtũragia muoyo kinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuseme nini bali tukuabudu Mfalme. Tuseme nini bali tukutukuze Mfalme. Wastahili kuabudiwa Mfalme. Wastahili kuinuliwa milele Mfalme. Tukugocage kwĩ rũcinĩ gwetha thita kwĩ hwaĩ-inĩ Mwathani. Tondũ we nowe wagĩrĩire ũgoci witũ Mwathani. Wastahili heshima zote Bwana. Sifa
sifa na utukufu ni zako Bwana. Hakuna mwingine na aliye kama wewe Bwana. Heshima, sifa na utukufu ni zako Bwana. Roshine rwa mothe turauga na ugoshi na gitio ni ciaku Mwathani. Wastahili kuabudiwa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mwathani agoshwa. Tuguthie kugosha Ngai na ni mukurathimwo ni Mwathani. Wigue we niwe ukugosha Mwathani. Wigue ni wokurugira Mwathani. Wigue ni wokumuhe ugoshi rucini rwa umuthi. Thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Huinuliwe na uabudiwe Bwana. Tuhure makofi tu mbere ya Ngai na ni ukurathimwo ni Ngai. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ameniokoa. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Imwinue Yawe. Imtukuze Bwana. Tumcheze Bwana. Tumtukuze Bwana. Tumrukie Bwana. Tumtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ameniokoa. Roho yangu imtukuze Bwana. Mungu yu mwema, ametenda mema. Roho yangu imtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Imtukuze Bwana. Imwinue Yawe. Imwinue Yawe. Tumcheze Bwana. Tumcheze Bwana. Tumlukie Bwana. Tumrukie Bwana. Tumlukie Bwana. Tumrukie Bwana. Tumlukie Bwana. Tumrukie Bwana. Tumlukie Bwana. Tumrukie Bwana. Tumcheze Bwana. Tumcheze Bwana. Tumcheze Bwana. Tumcheze Bwana. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher
nataka nitazame mbele, sitaki nitazame nyuma. Natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. Nataka nitazame mbele, sitaki nitazame nyuma. Natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am pressing on, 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 I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on, I am pressing on, I am pressing on, I am pressing on, I am pressing on. Natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. Nataka nitazame mbele, sitaki nitazame nyuma. Natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am pressing on, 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 I'm pressing on to a higher mark. Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuru Mungu wa miungu, fadhili zake ni za milele. Amefanya maajabu, fadhili zake ni za milele. Yalifanya mbingu na nchi, fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya mianga mikubwa, fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota usiku, fadhili zake ni za milele. Akatandaza nchi juu ya maji, fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyegawa bahari ya Shamu, fadhili zake ni za milele. Akavusha Waisraeli, fadhili zake ni za milele. Aliyemshinda Farao, fadhili zake ni za milele. na majeshi yake yote, fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. yeye aliyotukumbuka, fadhili zake ni za milele. katika unyonge wetu, fadhili zake ni za milele. alituokoa watesi, fadhili zake ni za milele. Mungu kweli ni wa ajabu, fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake
fadhili zake ni za milele. Tumtukuze Bwana, tumwimbie Bwana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩna hinya wa kũgoca Mwathani, wĩna hinya wa kũmwĩra gũtirĩ na ũngĩ take, akũhete hinya na ũhoti wa kũmũrũgĩra, wa kũmwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkuga tũtikũreka mahiga maine rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Aisiraeli moima Misiri, thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma, Ngai akĩringa kĩama makĩringa, Miriamu akĩoya kĩrĩmĩ akĩgoca Ngai. Ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Paulo na Sila korokoro, ona gũtariĩ ta gũtarĩ na mwĩhoko, makĩambararia Jehova na rwĩmbo, mĩnyororo yothe ĩgĩtuangĩka. Ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Daudi nake akĩmenya ithwano, akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo ũyũ nĩkĩgoce rĩĩtwa rĩa Jehova, nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ. Ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Kamakio nĩ maũndũ ma thĩ, ona gũtariĩ ũguo mũinĩre Mwathani, tondũ aikaraga ũgooci-inĩ witũ, akĩyonania agatũringĩra ciama. Ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Ndireka mahiga maine Jesũ, Nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. ndireka mahiga maine, Nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, Jesũ, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. ndireka mahiga maine na Nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, Jesũ, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Mwathani tiga nĩwe mĩtũrĩre itũ ĩngĩtariĩ atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tiga nĩ wĩhokeku waku na wendo waku mĩtũrĩre itũ ĩngĩtariĩ atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tiga nĩwe gũtwenda ũguo twendete mĩtũrĩre itũ ĩngĩhana atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tiga nĩwe wakuire mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩhana atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwĩnao makomete mathibitarĩ Mwathani, kwĩna arĩa me mĩciĩ Mwathani, kwĩna arĩa matahotete gũkinyithia ndagĩka ĩno Jehova Ngai. Nĩkĩo tũkũtangatha tũkauga tũtikũreka mahiga maine rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
nĩ kũmenya tiga nĩwe mĩtũrĩre itũ tũtiũĩ ũrĩa ĩngĩhana rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tiga nĩwe gũtwenda ũguo tũhana tũtiũĩ tũngĩhana atĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Wastahili kuinuliwa asubuhi ya leo. Wastahili kuheshimiwa asubuhi ya leo. Wastahili kutukuka asubuhi ya leo. Nĩwagĩrĩire Mwathani. Nĩwagĩrĩire Jehova Ngai. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa milele. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili mfalme wa majeshi, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe unaponya, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe waokoa, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe unaponya, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe wabariki, unastahili oh Yesu, unastahili ewe Yesu, unastahili oh haleluya, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili chaora merigo yode iria merito neria mehodo iria tomaga nemone gokugosha chaora merigo yode toine chaora chaora merigo yode iria merito
chaura mĩrigo yothe mĩrigo ya wagi chaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca oi chaura mĩrigo yothe mĩrigo ya mĩrimũ chaura mĩrigo yothe oi baba mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca chaura mĩrigo yothe Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere-inĩ yaku tũgĩgũtĩĩa baba tũkiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani Ngai gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga wee thiĩ na mbere Mwathani na gũtwaũra mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai thiĩ na mbere na gũtũhonokia Jehova Ngai thiĩ na mbere na gũtũgitĩra Mwathani Ngai Baba we ũtũire ũtũraga rĩu ona hĩndĩ ciothe tene na tene tũtirĩ ũngĩ tawe na tũtikagĩa tuoka tuo mbere-inĩ yaku Mwathani tũkiuga gũthera gũthera nĩwe Ngai we ũtwaũraga Mwathani nginya tũtekũmenya Mwathani Ngai ũtwaũraga Mwathani atĩ ũngĩtuonia no tũrwo nĩ hinya marĩa mangĩkorwo matũkinyĩire Mwathani no tũtikoragwo tũkĩmenya Mwathani nĩwe gũtũgitĩra ngumo na ũgooci ũgũcokerera Mwathani tũhe ũũgĩ Mwathani oi twakũhe ngoro citũ ona meciria maitũ tũrothamakĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani tondũ tũtiĩhota tũtarĩ nawe Mwathani Ngai wĩke ũhoti wa mothe Mwathani kũrĩa kũrabatarĩka ũhonio Mwathani twahoya ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũrĩa kũrabatarĩka thayũ Mwathani twahoya thayũ waku ũiyũrĩrĩre Mwathani kũrĩa kũrabatarĩka financial breakthrough Ngai ndwagaga Mwathani thamaka kũrĩa kũrendwo gũkũra kĩroho Mwathani thamaka maiyũrĩrĩrie Jehova we Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we we nĩwe ira ũmũthĩ rũciũ na tene nginya tene ndũcenjagia ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia no Jehova ugaga atĩrĩ atĩ we nĩwe ũgũtũũra wĩ Ngai twahoya gũtũũra tũnyihĩte mbere-inĩ yaku wonekanage Mwathani wambararagio thĩinĩ witũ Ngai na hĩndĩ ciothe ngumo na ũgooci itũũrage ci ciaku ndũkanareke twĩyoere ũgooci Jehova oreke ũtuorio tũkaigaga nĩwe Ngai tũkaiga nĩwe wĩkĩte o Mwathani na tũtikanariganĩrwo nĩ kuga nĩ thengiũ twĩrĩte atĩ ti kwagĩrĩra gwitũ ona kana kwĩhokeka no hĩndĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku twahoya tũtũũre twĩtĩkĩrĩkĩte Jehova tondũ we nĩwe kĩhoti wa mothe rĩu ona hĩndĩ ciothe tene nginya tene tũrothamakĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ o we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho amen amen mũrathimwo nĩ Ngai witũ na mwĩke wega tũgĩkaribisha ũrĩa ũratũtwarithia ikinya rĩu rĩngĩ na nĩ mũkũrathimwo nĩ Mwathani
Rekei tuhurire Ngai witũ rũhĩ na praise team magĩikara thĩ. Thank you so much praise team nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega mbere ya Ngai. Nĩ twakenio nĩ ũrĩa mwatũtongoria na tũhota kũgatha rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai witũ amwĩke wega na mũtongoragie hĩndĩ ciothe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ anjĩrĩire muoyo akĩnjiguĩra tha hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwĩhia, na hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkĩrire kumbũra agĩtĩkĩra kũnjiguĩra tha na kũndua mũthingu. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩragatha rĩtwa rĩake tondũ ti kwagĩrĩra o tiga nĩ tha ciake. Kanya gaka nĩ ngũhe mũgeni ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rita rĩa mbere nĩgetha tũgeithie. Ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ageni aitũ, nĩ twendete ageni, karibu sana ũtũgeithie. Mũrĩega kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Naomi Wanjirũ wa Baiya. Ndĩ mũgeni nĩ rita rĩa mbere gũka kanitha yanyu na nĩ ndakena mũno. Ngai aromũrathima. Amen. Thank you so much. God bless you. Kwĩna mũndũ wĩna wĩra? Kanya gaka tũkũhe mũndũ wĩna wĩra. Thank you so much, Mama Esther. Mwathani agocwo. Nĩ nyina wa Esther. Ndĩ mwega, nĩ nyendete Kristo ũrĩa wanyendire mbere ya ndĩmwende. Na ihinda rĩrĩ nĩ kuuga atĩ ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Mwathani, na nĩ ndĩramwenda na nĩ ndĩramũtũũrĩra na nĩ ndĩramũmatha thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha akorwo arĩ my joy, my hope and my peace. Tondũ thĩ ĩno ndĩrĩ na thayũ na ndĩrĩ na gĩkeno, no ũrĩa wĩhokete Mwathani kwĩna thayũ na kwĩna gĩkeno thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ maũndũ marĩa tũkoragwo namo matingĩtũhe gĩkeno na matingĩtũhe thayũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũragweta ũhoro wa mwaka mwerũ na tukagweta nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwerũ. Na mahinda marĩa ndĩrecũranagia ũhoro ũcio nĩ ndĩronire kwĩna limitation itũ kinya harĩa tũkinyĩte. Ithuĩ tũĩ kĩambĩrĩria, no ndĩraigua nĩ gwathĩ na kũnyitana na ũrĩa oĩ mũico kuma kĩambĩrĩria, oĩ mũico. Ithuĩ tũĩ kĩambĩrĩria no tũtiũĩ mũico, no Mwathani oĩ kĩambĩrĩria, oĩ mũico kinya kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe. Rekei tũtũũrĩre ũcio ũĩ mũico witũ aumĩtie kĩambĩrĩria, tondũ ithuĩ tũrona kĩambĩrĩria no harĩa mũico ithuĩ tũtiũĩ, no we Ngai witũ nĩ oĩ. Reke tũmwĩhoke ũcio ũĩ maũndũ mothe. Ithe wa Esther wĩna rwĩmbo ũke tũkĩine. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani nĩ mwega. Mahinda mothe Mwathani nĩ mwega. Nĩ mwega kũrĩ ngoro yakwa. Ndĩna gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte. Nĩ maingĩ matingĩtarĩka. Blessings itingĩhota gũtarĩka. Ona gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ no tha ciake, nĩ wendo wake, nĩ ũgitĩri wake, nĩ hinya wake. Tũtingĩhotete gũkorwo twĩho ona tũkĩaria rũgama kana gũkinya haha. Rĩu ona gũthiĩ mbere no Mwathani tũrorete. We can't do without him. Kumwenda more than anything. Na twĩ nake rĩ, we are more than conquerors. Na challenges ciothe rĩ onacio nĩ egũtũhotanĩra. We will not fear at all. Challenges ciĩkuo nĩ nyingĩ, mĩthiĩre maũndũ-inĩ maingĩ,
na meciria na everything no ningĩ mwathani eho tondũ nĩ atwĩrĩte nĩ arĩkoragwo gũkorwo hamwe na ithuĩ na ndagũtũtiga. Let's be encouraged. Kumtegemea Yesu, kumtegemea Yesu, kumtegemea Yesu, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Thank you so much, Baba Esther and Mama Esther, for encouraging us to lean on Christ. Kanya gaka nĩ nguhe mũndũ ũrĩa ũratwĩra ũteithia kuoya mũhothi, tondũ mathaa maitũ nĩ mega ma kuoya mũhothi. Hei mihothi yanyu ya kwĩyendera na tithe and offerings. Na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Mũrute kĩrĩa kĩnini Ngai amũhete. Mũmũcokerie ngatho nakĩo. Gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo kĩrĩ gitũ, nĩ Ngai ũtũhete. Nĩgetha tũmũrutagĩre magongona na indo citũ.
Ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twane Macharia. Ngai tũcokie ngatho. Ngai mwene hinya wothe, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, we wa ciothe ci thĩ ĩno, twagũcokeria ngatho na thank you Baba. Mũrũgwo Jesu Kristo nĩ twabana twĩtĩkia. Amen. Nĩngũria Njoki okire atuinithie nyĩmbo igĩrĩ tũgĩakaribisha mũhunjia. Tũrũgame tũgoce Mwathani na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Niĩ nĩwe mwene hinya we nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Niĩ nĩwe mwene thayũ we nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Niĩ tũrakũgoca we nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ niĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karua we imani amũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩ nguonete wĩ mwega Jesu. Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya ndirĩ na ũndũ niĩ ingĩkiuga we nĩ nguonete ciama nene ũkaringa nĩcio athuri ũkamahonokia atumia anake na Jesu rogo amũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩ nguonete wĩ mwega Jesu. Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya ndungata yaku Ayubu nĩ ageririo magerio marĩ maritũ, nĩ atoririe akĩgerio na mwĩrĩ wake na indo ciake nĩ igana gũgũtiriko no amũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩ nguone wĩ mwega Jesu. Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya ndirĩ na ũndũ niĩ ingĩkiuga we nĩ nguonete ciama nene ũkaringa ndĩciona athuri ũkamahonokia atumia anake na Jesu amũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩ nguone wĩ mwega Jesu. Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya amũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩ nguone wĩ mwega Jesu. Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Thank you so much, Joki, for leading us in that worship. We welcome the minister of the word today, Minister Juguna. Let us clap for him. Amen, amen. No, muikare thĩ. Tuhũrĩre Rufus makobi.
Yeah, tutungataga wega, and we bless the Lord for you, Rufus. May God bless you. Hamare twaje tagwo Njogona, kwa aria mutanjui, ni nyendete Jesu. All my days, ni ahonokirie kuma kundu kuraya, na riu ningenaga kumuturira, kumuthikiriria, na gwika uria wothe anjiraga. Amen. Kirikaniro gitwiraga, I am a born servant of Christ. Niĩ ndutaga wĩra ndĩyendeire ngenete. Amen. Mwaka werũ ũramũtwara atĩa? Ngai? Amen. Good to hear that. Good to hear that. Hello, Miss Mary. Good to see you. Karibu. Amen. Wonderful. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũbatara Jesu kana ũrĩa tũbataire Mwathani Jesu Kristo. Ndaciarirwo ndĩ Mũgĩkũyũ no ndathomire Gĩthũngũ na ngĩgĩcoka ngĩũka Rũraya kũrĩa Gĩthũngũ nĩkĩo twaragia rĩu rĩmwe nĩ ta tũkoragwo tũkĩrũa na Gĩkũyũ, but God is good. Amen. Mathayo 5 muhari wa 5. Matthew 5 verse 5. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩ ũndũ nĩ makaheo kĩrĩa mereirwo thĩ. Kũrathimwo nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo nĩ makaheo kĩrĩa mereirwo thĩ ĩno. The Bible says, blessed are the meek on the earth, for they shall inherit. Tuthiĩ thimo 9, that is Proverbs verse 9. Machine harĩa thutha nĩ ciarehe thĩna, so angĩkorwo ndono kana Bibilia yaku na ũrĩa ũcio ũngĩmũriganĩtie nake. Mũhari wa 5. Ũkai mũrĩe irio ciakwa na mũnyue ndibei ĩrĩa haarĩirie. Tiganai na ũrimũ nĩguo mũtũũre. Thiagai na mĩthiĩre ya ũtaũku. The Bible says, come eat of the bread that I have prepared and drink of the wine that I have mixed. Forsake foolishness and live and go in the way of understanding. Forsake foolishness and live. Turuge Job. Etagwo Job. Job mwĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Ayubu. Wow. Ayubu 8 muhari wa 9. Job 8 verse 9.
The Bible says, for we were born yesterday and know nothing. Atiriri, uturo witũ nĩ mũkuhĩ, na tũtirĩ na ũndũ tũĩ. Matukũ maitũ gũkũ thĩ mathiraga o ta kĩruru. Because our days on the earth are a shadow. Kĩrĩa ndĩrenda kũmũcorera mbica nĩ ũrĩa tũkoragwo tũbataire Jesũ. Ũgatuĩka Ayubu aratwĩra atĩrĩrĩ, warora maisha maku rĩ, ti atĩ wĩ mũkũrũ mũno, ti atĩ nĩ ũĩ mũno. Ayubu atarire maisha make akĩrora akiuga atĩrĩrĩ, thikũ citũ cithiraga ta kĩruru, kĩruru gĩoka nĩ gĩathira. Koguo he handũ I am deficit, he handũ ũũgĩ wakwa ũtakinyanĩire, he handũ matukũ makwa matirĩ ndiambĩrĩirie kĩambĩrĩria-inĩ na nĩ ngũmenya nĩ megũkinya handũ mathire. So I have this little small gap. Ona ingĩciria nĩ njũĩ rĩ, ti atĩ nĩ njũĩ. Na hake harĩa Mathayo tũkerwo atĩrĩrĩ, mũndũ mũhoreri kana a meek person, pretty much a humble person, nĩ enyihagia na nĩ aheagwo kĩrĩa ereirwo thĩ ĩno. Koguo nĩ tũrona haha hena kĩndũ tũbataire na tũgacoka tũkerwo gĩkĩ nĩkĩo kũhũthĩra kũgĩa gĩkĩ ũbataire. Nake Proverbs tũkerwo akauga atĩrĩrĩ, forsake foolishness, kana tigana na ũrimũ ũkorie mũgate ũrĩa niĩ thondekete na ndibei iria ndĩmũharĩirie nĩguo mũthiĩ na njĩra cia ũtaũku. The way of understanding. Njĩra cia ũtaũku nĩ njĩra cia igũrũ, nĩ njĩra kana meciria ma Ngai kana the understanding of the Holy One. Amen. Na rĩu hau hagatuĩka nĩ haritũha mũno nĩ tondũ ngũkinya atĩa gwĩciria kana gwĩtĩkĩra ndiũĩ. Ngũkinya atĩa hau gwĩtĩkĩra nĩma nĩ ndĩrabatara Jesũ. Because ũũgĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, forsake foolishness. Angĩkorwo ũũgĩ nĩ arora maisha maitũ, nĩ ararora na akamenya hihi inyuĩ nĩ mũrabatara kũrũgama mũtigane na ũrimũ. The Bible says that in the beginning, God or the Lord possessed wisdom in the beginning. Tũthiĩ hau nĩ thimo 8. Thimo 8 mũhari wa 22. The Bible says, the Lord possessed me at the beginning of his way, before his works of old. I have been established from everlasting, from the beginning, before there was ever an earth. When there was no depth, I was brought forth, where there was no fountains abounding with water. Tusoke hau muhari wa 22. The Lord possessed me at the beginning of his way. Oyo nĩ Mwathani. Rĩrĩa kĩambĩrĩria akiona he bata tũnyitanĩre na mũndũ ũyũ gwĩtwo ũũgĩ. The Lord possessed wisdom at the beginning of his way, before his works of old. His works of old. Rĩu nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩ, kĩroko gĩkĩ we ũtanokĩra rĩ, he handũ ũkirire wauga Ngai, ndiĩmenya nĩkĩ kĩ mbere yakwa, na nĩ njũĩ ndiĩcoka thutha. Kĩrĩa ũnjĩrĩire kana kĩrĩa ũbangĩire rĩ, nĩ ndenyihia mbere yaku nĩguo ndĩkĩgwatĩre, nĩguo ndĩgwatĩre kĩu kĩrĩa ũnjigĩire gĩakwa kĩa ũmũthĩ.
the more mĩrongo ĩtatũ yugaga, deprive me not and feed me with the food that you have allotted for me. Rĩu ũrimũ kana foolishness nĩ gwĩciria atĩ nĩ ngũkĩra na hote kũhũrana na maũndũ marĩa megũka gũtũkora na hotane. Nĩ gwĩciria atĩ maũndũ maya mekĩkaga na hinya wothe ũrĩa tũhetwo kana ũrĩa twĩnaguo. Ayubu akĩrora akiuga, ona angĩkorwo ndĩna mĩaka igana, maica makwa no ta kĩruru, nĩ gwakĩa na gwatuka ũcio gathira. Moses ibuku-inĩ rĩa Psalms akauga, teach me how to number my days, that I may gain a heart of wisdom. Koguo Moses nĩ onire akiuga atĩrĩrĩ, ingĩaga kũmenya thikũ iria Mwathani anjigĩire, nĩ ngũtũũra ũrĩa gũtariĩ. He handũ ngũthiĩ ũguo ngorwo ndirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. He handũ mũtũũrĩre wakwa ũgũikara nĩ ngũteng'era kana thiĩ kahora. I will not be in line with the will of God. More than a in Proverbs, the Bible says, by humility and the fear of the Lord, there is life, there is wealth, and there is honor. There is life. And forsake foolishness and live. Forsake foolishness and live. And go in the way of understanding. Tiga gwĩciria wĩna hinya mũno. Tiga gwĩciria nĩ hinya waku. Tũtira tũra atĩ nĩguo tũgathiĩ matu-inĩ. Aca. Tũratũra kana tũgũikara gũkũ hamwe na Jesũ. The Bible says, put my yoke around you for it is easy. Tũrute wĩra nawe. Niĩ nawe tũrutithanie wĩra. Ta imagine wohetwo the yoke nĩ ndegwa nene nawe wĩ gategwa kanini. We kũndũ ũngĩhota gũtwara ndegwa nene, noyo ĩgũgũtwara kũrĩa reciria kana kũrĩa gwĩciria. Na akauga my yoke is easy. Kĩrĩa ngũkũigĩrĩra ti kĩritũ. No rĩu thĩna nĩ how ha put my yoke around you. Tondũ nĩ tũregaga. Forsake foolishness and go in the way of understanding. Forsake foolishness. Tiga gwĩciria no ũhote. Tuthiĩ Aroma 5 mũhari wa 8. Romans 5 verse 8. But God demonstrates his own love towards us, in that while we were still sinners, Christ died for us. Much more then, having now been justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. For if, when we were enemies, we were reconciled to God through the death of his Son, much more, having been reconciled, we shall be saved by his life. Koguo thaa ici, at this particular moment, he maica Jesu enamo. He says, by his life, we shall be saved. Koguo nĩ kũmaanisha, angĩkorwo gĩkuũ gĩake rĩ, nĩ gĩatũmire honokio kana to be reconciled with God, na rĩu hena maica mangĩ maigĩtwo nĩguo ndigakorwo ndĩraruta kana I'm working out my salvation by my own.
Ugakorwo, because of this life that Jesus lives, I have now to humble myself and ask him, hey, ũmũthĩ-rĩ nĩ ndĩrabatara kĩna. He kĩrĩa kĩigĩtwo. Mathayo ugĩte, blessed are the meek upon the earth, for they shall inherit. The Bible says, open the eyes of my understanding, that I may know the great inheritance that I have towards or together with the saints. Hingũra maitho makwa ma kĩroho nĩguo menye kĩrĩa ũnjigĩire. Kĩrĩkanĩro gĩkauga nĩ aigĩire arĩa endete, nĩ kĩrĩa nĩ gĩaku. Gĩtigĩtwo atĩ ũgakorwo nakĩo later, kĩigĩtwo nĩ ũndũ waku ũmũthĩ. Nĩwe kĩigĩirwo. Mamu wanyu kana baba wanyu or your guardian angĩkwĩra atĩrĩ, wainũka-rĩ, he na cabaci ngũigĩire hau. Nĩ kũmaanisha atĩa? Cabaci nĩ ciaku, we wakinya mũciĩ-rĩ, werĩa. We shall be saved by his life. By his life. Is Jesus alive? Nĩtwĩtĩkĩrĩte ithuothe Jesu muoyo thaa ici. If then we shall be saved by his life, then why do we try to do it by our own? Rĩu ũmũthĩ wokĩra wĩigue, he, ya, ndĩraigua ndiehota ũmũthĩ. Ũgaturia maru ũkera Jesu, ũmũthĩ ndahoya, ũhe hinya hote. Rũciũ wokĩra waigua ĩhĩ, ndĩraigua ta ingĩgũtha mũndũ ikobi. Wĩre Jesu, ũmũthĩ ndahoya, you give me self-control. Rũciũ rũu rũngĩ rwoka, waigua ĩhĩ, nĩ ndĩraigua aca, nĩ ngũ backslide. Wĩre Ngai, ũmũthĩ ndahoya, that you give me patience. For we are saved, or we shall be saved by his life. Koguo ti gũthoma mabuku ma the 10 principles of staying patient. Kana kwĩhingĩra nyũmba ũkauga ndikuga ũmũthĩ tondũ ndauma ũmũthĩ nĩ ngũraga mũndũ. That's extreme. But nĩ ũndũ wa maica marĩa Jesu ahithĩire arĩa mamwĩtĩkĩtie. Amen. Twĩ hamwe. We shall be saved by his life. Tucoke Proverbs 9. Thimo kenda. Muhari wa igĩrĩ. Amenya thĩna wa wĩtĩkio nĩ rĩrĩ. Wa mbere, it is embarrassing. Nĩ harĩ thoni atĩ worio nĩ mũndũ, rĩu mũbango waku ũmũthĩ nĩkĩ? Ya, niĩ njĩtĩkĩtie Ngai. Nake mũndũ ũcio agakorora akona, hai, we ndũrĩ na mũbango. Ta wĩcirie rĩrĩa mũndũ egwĩtwo, no amũmwĩtaga atĩ na Gĩkũyũ? Nuhu. Gĩkũyũ, man. Noah kana Nuhu rĩrĩa akaga kĩboti kĩu, ta wĩciria andũ mamũroraga atĩa? Makarigwo rĩu ũyũ-rĩ, atĩ nĩ gũkura mbura na ekũhonokio nĩ boti ĩno yake. No arĩ na thiri. He lived, or he was saved, because of the life that was promised to him. Verse 9, verse 2 says, chapter 9, verse 2 says, she has slaughtered her meat. Twambĩrĩrie from verse 1, nĩguo tũmenye nũũ ũratwĩra ũũ. Wisdom has built her house. She has hewn out her 7 pillars. She has slaughtered her meat, and she has mixed her wine. She has also furnished her table.
we ingĩkwarika ndĩa-rĩ ngwĩre ĩhĩ we gũtirĩ kĩndũ ũrabatara kũrehe, kwĩna nyama, kwĩna gĩa kũnyua, metha nĩ thondeke, nĩkĩ ũgwĩciria ũkũrehe? Gwĩ kĩndũ ũgũthiĩ gũcaria kũrehe? Ĩta ũgũka. She has furnished her table, she has mixed her wine, and she has slaughtered her meat. Isaiah 55. Isaiah 55 verse 1. Mwathani aroiga atĩrĩ, haha harĩ na maĩ, mũndũ o wothe onyotie nĩoke. Inyuĩ na inyuĩ mũtarĩ na mbeca, ũkai mũgũre irio mũrĩe, ũkai mũgũre ndibei na iria, gũtirĩ mbeca mũgwĩtio. Inyuĩ mũnyotie na inyuĩ mũhũtie, ũkai. Yes, come buy wine and milk. This is a terrible business plan. Inyuĩ mũrutaga biashara, gũtirĩ hĩndĩ ũkwĩra mũndũ ũkai mũgũre na mũtigwĩtie mbeca. Agacoka akamoria atĩrĩrĩ, mũhũthagĩra mbeca cianyu na indo itangĩmũhũnia nĩkĩ? Mũhũthagĩra mĩcara yanyu na mũgatigwo mũtaiganĩte nĩkĩ? Thikĩrĩriai na mwĩke ũrĩa nguuga, na nĩ mũrĩrĩaga irio iria njega mũno. Why do you spend your money for what is not bread? So it's pretty much the same idea. Harĩa ũgĩ arakwĩra, forsake foolishness. Tiga gwĩciria atĩ hinya waku no ũhote gũkũhe irio atĩ cingĩkũhũnia. Na ici nĩ irio cia kĩroho, ici nĩ irio cia your soul, your spirit. Nĩma nĩ ũkũrĩa irio, nĩ ũkũrĩa mũgate na nĩ ũkũhũna. No thĩiniĩ, he harĩa ũraigua nĩ ũtangĩkĩte, he harĩa ũraigua my soul hungers and thirsts for the Lord. Na ti kũbanga mbeca ciaku ciothe ũthiĩ conference ĩngĩ na ĩngĩ. An invitation to an abundant life. Everyone who thirsts comes to the waters, and you who have no money, come buy and eat. Yes, come buy wine, milk without money and without a price. Tusoke Proverbs 9. Verse 3. She has sent out her maidens, and she cries out from the highest places of the city. Niatomete adoma mwire. Niadomete omothe niye gwire. Niatomete gwite dea ino yake. Whoever is simple, let him turn in here. As for him who lacks understanding, she says to him, come, eat of my bread and drink of the wine that I have mixed. Forsake foolishness and live. Koguo nĩ kũmaanisha atĩ ingĩciria nĩ hinya wakwa kana maũndũ ma
gũkũ thĩ matũmaga ngĩe na maica no ngũkua. He says, forsake foolishness. Why do you spend your money for what does not satisfy? Ũgakora nĩ ũnogire. Ũgakora ũtigĩtie o hanini ũguo wĩkore nĩ wathĩnĩka. Wĩkore family yaku nĩ yatũkana. Wĩkore ndũrĩ haha kana harĩa. The Bible says, forsake foolishness and live. Na ngĩciria ũhoro ũcio ũgatũma nginya ngoro yaku ĩgakena atĩ ke ndige gwĩciria no hote ndĩika. Tondũ Jesũ arĩ muoyo ũmũthĩ nĩ ngũkĩra na hoe na ndĩmwĩre ĩhĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrabatara hinya nĩ ngũthiĩ kũhunjia. Ndimenya nĩ atĩa ndĩmera no tondũ we nĩ wahunjirie no kĩra andũ ũũ no ũũ-rĩ maica mau we wĩnamo rĩ nĩmo ngwamũkĩra ũmũthĩ na nĩ ngũhunjia na andũ nĩ megũthikĩrĩria. Amen. Nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũhoya wĩra na nĩ ngũheo. Nĩ ngũthiĩ thukuru na nĩ ngũhĩtũka. The Bible says that Jesus is the bread of life. Do you see how much you need Jesus? Ti atĩ nĩ ndahonoka ũmũthĩ nĩ ngwĩrutanĩria nginya tũgacemania nake. Kugaga wahonoka ũmũthĩ nĩ atuĩka nĩ aingĩra ngoro yaku. Rĩu we let him put your yoke around him. Let the mind of Christ be in you. Let this mind. It's a simple way tekera. Rĩu he harĩa ngoro yaku ĩũmĩte. Ũmũthĩ ũyũ ndoka gũkũririkania. Tiga kũũmia ngoro. If today you hear his voice, do not harden your heart. Wĩnyihie. O ta ũrĩa Kamau aturire auga, njaũra, niĩ njaũra, ona ĩrĩa mĩhũthũ njaũra. Wĩna ciana, Mwathani niĩ njaũra, ndeithia menye nĩ atĩa we ũrenda meke. Ndigatuĩke niĩ ndenda matuĩke matagĩtarĩ, ndenda matuĩke mapilot, na ũguo tiguo magĩrĩirwo gwĩka. Njaũra tondũ maũndũ maya nĩ maritũhaga. It becomes hard. Kana tiguo? Amen. Niĩ njaũra. Rĩu ũmũthĩ agĩkorwo nĩ ũrabatara the fruit of patience, we ũgathiĩ ũkarĩtua na ũkarĩa. Agĩkorwo rũciũ nĩ ũrabatara self control, ũkamwĩtia na agakũhe. This whole thing no kwĩnyihĩria harĩ Ngai. Tiga gwĩtua wĩna hinya. I think it's let me see. What's your name, Ayubu? Ayubu 8 verse 5. Job 8 verse 5. The Bible says, if you would honestly seek God and make your supplication to the Almighty, if you are pure and upright, surely he would awake for you and prosper your
rightful dwelling place. Though your beginning was small, yet your latter would increase abundantly. Because the meek shall inherit the earth. Reu he haria we ni hotete kugura ngari, ni hotete gukorwo na nyumba. But what has been promised to you is abundance. That you may inherit. Do you kane tweteketi oguo? Ate gukorwo kiria twereirwo is to have dominion, gwathana. No maitho maitũ nĩ matũhenagia ũkona ai. Wa mbere ũgatara ũkona angĩkorwo nĩ gwathana nĩ andũ aingĩ me gũkũ. Wa kerĩ ũkarora mĩgũnda yothe nĩ mĩgũre rĩu nĩkĩ ndĩragĩatha. No mau nĩ maitho maku marakuonia ũguo. The Bible says, forsake foolishness and live and go in the way of understanding. If God is promising you abundance, then He's wise enough and smart enough, and He knows I have for each and every person, correct? Kana tũtihokete Ngai. No angĩkorwo nĩtũmwĩhokete-rĩ, let us offer the sacrifices of righteousness, which is to trust in His word. And then after that, you come and make your request. Tusoke how Mr. Mungai. Verse 5. Job 8 verse 5. If you would honestly seek God and make your supplication to the Almighty. We mwire omothe he nie kiria ojerire wajerire ate ni gwathana ni ndehenda gwathana. Wajerire that I will have dominion. I want to have dominion. Let's go to Psalms 2. I think you know where I want to go. Psalms 2, maybe verse 2 or 5. Let's keep going. Ask for something. Yes. Ask of me, and I will give you the nations for your inheritance and the ends of the earth for your possession. Unuankiona, hatiri ate nie njuke na mbeca cigana atia, hatiri ate nie thie ngaruta wira njuke na kindu kaigana atia. Which now, ukona why meciria mekorwa nawe. Because this mind gutire hindi igitikira ati no gwetia gwetie na gioke. Meciria ni maruaga. The Bible says that this mind is contrary to the spirit. Maundu ma kiroho gutire hindi magakorwo me in agreement na meciria maku ma thĩ ĩno. Rĩu nĩkĩo ũrerwo forsake foolishness tondũ meciria ma gũkũ thĩ nĩ ũrimũ. And you are told, forsake foolishness and go in the way of understanding. Because the way of understanding, that's where life is. Naririkana rĩrĩa Jesu arĩra Fita nie no nginya thiĩ ngakue. Fita akĩrũgama akĩmwĩra aca. Nĩtwanjĩrĩirie kanitha nene mũno na we gũkua nĩ ũkũndirĩrwo ministry ĩno. Peter there was thinking of the ministry in this level. No Jesu aramwĩra angĩkorwo niĩ ndigĩkua-rĩ, this thing cannot stand. So there is a particular mind, the mind of Christ, that we need to let. The Bible says, let this mind that was in Christ be in you. Chris, can you find me that one? It says, let this mind. It is a point he had modu no ginya wenyihie umenye he maisha mabangĩtwo nĩ Ngai. Job nĩ atamba atwĩra atĩ my life is like the shadow. I know nothing. Let this mind be in you, which was also in Christ. So what do you have to do for the mind of Christ to be in you?
You let it. It's as simple as that. You let this mind. Verse 6, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God. Akenyihia ageuka agaikara ta andũ a gũkũ thĩ. Nĩ tondũ nĩoĩ ahana o ta Ngai. So he did not consider it robbery that this is the will of God, that he should come and be a man. That he should come and be like you. Let this mind be in you. Let the mind of Christ be in you. Forsake all foolishness and go in the way of understanding. Tusoke Job, verse 8, or chapter 8, I think verse 6 now. Let's go to verse 8. For inquire, please, of the former age, and consider the things discovered by their fathers, for we were born yesterday and know nothing, because our days on the earth are a shadow. Job ni akinyite handu akamenya, we know nothing. We know nothing. And na agikinya handu ngeyuria, agikorwo Ngai, in the beginning of his day, he possessed wisdom. Who am I not to inquire and ask God that I may possess wisdom before my day, before my week, before my year, that God, ahe oge, that I may go in the way of understanding, that I may forsake all foolishness. Dige gwĩciria atĩ nĩ hinya wakwa. Dige gwĩciria atĩ nĩ ngũkinya handũ ngĩe na mbeca cigana atĩa. Because the Bible says that why do you buy things that cannot satisfy? He arĩa maheirwo mĩgate kũrĩa in the wilderness, the Bible says, and they died. So there is a specific bread that has been prepared for us. I think it's Matthew. Chris, what verse? What chapter is that one? Come and eat of this body of Christ, that you may live. It's in Matthew. Matthew 10. It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Let's go all the way to the bottom. No, it's not that one. Eat of my flesh. It's John 6, verse 53. Then Jesus said to them, most assuredly I say to you, unless you eat of the flesh of the Son of Man and drink of his blood, you have no life in you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up in the last day. Verse 58, this is the bread which come down from heaven, not as your fathers ate manna and are dead. He who eats this bread will live forever. The life that Christ lived right now is for me. This life shall save me, because foolishness shall only lead me to death. But then, if I forsake foolishness and go in the way of understanding,
which we know the wisdom of God is Jesus, if I honestly seek his life, if I honestly seek the Father, if I honestly seek this life, then I will live forever. The Bible in Proverbs says that the memory of the righteous is blessed. You know, to get Modo to Martin Luther King Jr., his memory is blessed. Not to get Modo Tafaoro, his memory is blessed because he lives forever. There are works that they did that even today we are preaching with what they wrote. There are things that today in America that Martin Luther did that people are still eating from. And so our mind has to be changed. Meciria maitũ no nginya macenjio nĩguo tũtige gwĩciria ũhoro wa gũkũ thĩ. Tũtige meciria manini and adopt this mind of Christ because it is bigger than you. Ta wĩciria ũhoro wa Nuhu akĩrwo ihi wethondeka boat. To you this day, the Bible considers him a righteous man. Na agĩkorwo ndaikire ũguo nĩ tũngĩrĩ haha. So there is a different understanding. He meciria mangĩ tũbairwo kũ-adopt. Tũtige gwĩciria of the little small things. But it also begins, ũkamenya ũmũthĩ I am deficient of this, kenjetie. I am deficient of this, kenjetie. And the more you continue to do that, you are letting this mind of Christ be in you. And the more you do that, the more you become like Christ. Amen? Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩrabatara Jesũ, koguo nĩ ndĩrĩmwĩtagia kĩrĩa anjigĩire. Hallelujah. Rĩu angĩkorwo we wĩ kĩrĩa ũyũ ũrabatara rĩ, ũkwaga kũmwĩtia nĩkĩ na nĩwe akĩhithĩire. Kana atĩa Miss Naomi? No ũmũthĩ araigua mũnyotu. Spiritually, you feel that you need Christ. Spiritually, you know you are thirsty for the living water. By a show of hand, amen. Please come. No, uraigwa niunyotete. You need Jesus to feed you of his body. Niuramenya he maĩ ũrabatara ti maĩ ma kũnyotoka atĩ maĩ tũkũnyua hau na gacuba. You know that your soul and your spirit thirsts for the Father. Rufus. Hena mũndũ ũngĩ. Thank you, everlasting Father, for you are good. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũmenyaga kĩrĩa gĩothe tũbataraga. Mwathani, ke kiugo gĩaku gĩthiĩ thĩinĩ wa Miss Mary. Let it penetrate to the division of bone and marrow, to the division of spirit and soul. My Father, discerning all thoughts. Kũrĩa guothe anyotete Mwathani, kũrĩa guothe kũniarĩte Mwathani Ngai, kũihũre maĩ. Let there be an abundance of water. Let there be an abundance of your Holy Spirit. King of glory, I thank you for your promise is that you shall give us living waters, and our bellies shall flow rivers of living water. Now
Now, therefore, as your daughter have asked, my Father, that you may feed her with the food that you have allotted for her this morning. King of glory, I bless her in your name. I ask, O King of glory, that you may reveal, that you may give her dreams and visions of how much you love her. Thank you, everlasting Father, for you have overflow of water in her, O Lord. I thank you, my Father and my God. Thank you, everlasting Father. This I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Hena mundu ungi urabatara mahoya? Aikorwo wena ruo in your joints, mahĩndĩ-inĩ maku, no woe guoko igũrũ kana ũgĩũke please. Hena mũndũ ũngĩ ũraigua ruo? Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte ndungata ciaku citwĩte Mwathani nĩguo tũke tũrĩe, nĩguo tũtigane na maũndũ ma thĩ na ũrimũ wa meciria ma thĩ, that we may go in the way of understanding. Now I stand, O Heavenly Father, asking, O Lord, that we may eat of the food that you have prepared for us, that we may drink of the drinks that you have prepared for us, O Lord. I thank you, everlasting Father, for your people. My Father, may you bless them, O King of glory, that their eyes of their understanding may be open, that they may feed of the food that you have prepared for them. Now I speak a blessing of their week, over the rest of their day, that they are blessed. In Jesus' name. Amen. Amen. Amen.
hope that you have a good rest of your day. Na Ngai mũrathima na mwĩke wega na nĩtũririkanage that maica marĩa Jesu arĩ namo nĩ maitũ. Amen. Amen. God bless.